Igongona-inĩ rĩrĩa rĩhumbĩtwo rĩrĩ na ũgemu wa mwanya wa nyĩmbo na ndũhio kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Marĩira hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 38 ya ũrutani na gũcoka kũhurũka wĩra kwa mũrutani mũnene cukuru-inĩ wa mũthingi wa Marĩira nĩwe John Mwangi kana Mwarimũ Jagon, ũrĩa no mwandĩki wa macambĩki ma Inooro bũrũri-inĩ. Nĩkuo anyiti itemi gĩthomo-inĩ maikirie mũhwa wao wĩgiĩ wĩharĩrĩria wa grade ya 10. Mũthuri ũyũ ti Jagon ũhoro wa leadership formation nĩ ũndũ akoretwo atigĩte na njĩra nene mũno. Andũ othe ũrona haha tũtirĩ tangĩtuĩka chairman wa thukuru ĩno. Mwarimũ Jagon nĩ ingĩenda gũkwĩra from the bottom of our hearts we are very grateful. Ũtũrutĩire wĩra na ngoro ĩmwe, ũtũrutĩire wĩra ta gũkũ arĩ kwanyu, ũthomithagia ciana ici tarĩ ciaku. Na mwarimũ athomithirie nginya ngĩtuĩka mwarimũ na nĩkĩo ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wake. Kĩrĩa tũtarĩ nakĩo mũno nĩ arutani a technical subjects, a music, art and craft, icio nocio tũraga, no aya angĩ arutani nĩ aingĩ, a science, STEM aingĩ ati andũ akorwo hena thĩna. Ĩna koritu kanini tondũ ona understand combination icio no iramba igakorwo ina thĩna, but no tũhetwo time tondũ tũtikĩrĩtwo nĩ marĩkia gũthura, so nĩ tũra involve nginya aciari. Ona thirikari ĩgĩkagĩrĩra maya hahũ ya wagi wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ nĩ gĩtango kĩnene kĩgũmĩire bũrũri. Ta mwarimũ ndĩmere atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩkia thukuru na aga wĩra, ona mũno ti wĩra wagaga ta gũcagũra wĩra. Korwo mũndũ no ambe enyitĩrĩre handũ akĩmenyaga degree yake, diploma yake ĩ handũ, akenyitĩrĩra ka project kanini ga kũmũheaga kĩndũ kĩnini. Igongona-inĩ rĩrĩ mũingĩ ũgĩcanjamũrwo nĩ andĩki a mohoro na memerekia megatũ wa Inooro FM na TV. Mũgwanja ya gĩthomo na mwarimũ nĩ anyitagĩrĩra mũno kũrĩa kwa Inooro na tabarĩra ĩyo ĩna maciaro maingĩ. Makĩrĩrĩmbĩ Gitego wa Karura wa Nyũtũ. Ribotera Inooro TV kuma Marĩira mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.